Tũkwamũkĩre na rĩu rĩrĩ nĩ ikereka rĩa mũthia biũ tumĩrĩte nĩ thaa 3 na ndagĩka 31, na twĩna njamba ĩno nĩyo Muthuto Gĩthuto wa Mutahi, nĩ organizing secretary wa the Great National Hood Party, nĩ TGN. Tuge organizing secretary no kiuge nĩ mũtabarĩri wa maũndũ thĩinĩ wa kĩama ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũthiora, na nĩ agĩtwĩra agenda ya kĩama mũno ti atĩ nĩ kuga nĩ mbeũ njĩthĩ, no nĩ maroraga maũndũ mothe na njĩra ciothe, nao akiuga na interest cia mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa kĩama nĩ cironeka nĩ iroragwo makĩria mũno. Na no wega no tũgĩthiĩte na mbere gũkorwo tũkĩnyitana nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rĩ mũndũ ũretwo Wanyoike Godfrey arauga mũrĩmi wa Gathoni, thanks bro. Na mũrimũ wa gũcia nĩ ũkĩaranagĩria na mũndũ ha asante Gĩthuto Mutahi for that extensive explanation of the BBI. Nĩ mũrĩmi wa Gathoni, tokorwo nĩ mũkiũine na keretwo Wanyoike Godfrey, gwĩtaga kugaga andũ moke maigue ũrĩa ũrauga haha atĩ Gĩthuto wa Mutahi nĩ ma nĩ aratarĩria maũndũ maya ma BBI na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ona ũkona rĩngĩ tarĩ ũmwe wa arĩa makĩmĩandĩkaga harĩ maũndũ megiĩ mbeũ njĩthĩ, ena ũmenyo mũno makĩria wĩgiĩ riboti ĩno. Nĩ ngatho nĩ arĩa tũthiĩte na mbere gũkorwo tũkĩnyitanĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ TV, nĩ tabarĩra ya ithagumia rĩa mohoro, na tũgwenda kũmenyithia twĩna Gĩthuto wa Mutahi, nĩ organizing secretary wa the Great National Hood Party na nĩ TGN, na twarĩrie maũndũ megiĩ BBI nĩmo tũkũrora tũkĩmarĩkĩria getha tũingĩre kũrĩa Amerika. Hekĩria ndakũrĩa tũgĩthiĩ break, maũndũ maya megiĩ weekend senate marĩa nĩmo mararehe thĩna mũno makĩria harĩ senators ya ihinda rĩrĩ, na gwagĩtuĩka no gũkorwo agĩcie the government maũndũ megiĩ mĩhũthĩre na maũndũ mothe angĩkorwo minister mariumaga thĩinĩ wa bunge magathiĩ executive, nĩ kuonania rũhonge rũrũ rwa bunge na bunge nĩ mwena ũmwe, bunge ya kĩbũrũri na maũndũ megiĩ executive megũkorwo marĩ mwena ũmwe. Nĩ twamba twĩtĩkanĩrie atĩ kũruta kĩndũ gĩgwĩtwo ministers bunge kũu nĩ kuga nĩ wamba weheria check ya kĩndũ gĩgwĩtwo andũ kĩndũ gĩgwĩtwo the National Assembly, meaning that kumania na hau bunge ndĩrĩkoragwo na hinya wa gũtuĩka nĩ ĩrarora hinya wa president kana the executive ĩrĩa ng'ima. Gatiba ĩno ya 2010 ĩramĩtire the presidency. Nĩma. Koguo nĩ kuonania atĩ presidency ndĩrĩkoragwo na bunge ndĩrĩhotaga gũ check the presidency. Na niĩ kũringana na niĩ kũringana na ũrĩa ndeciragĩria atĩ nĩguo BBI ĩga propose, ndeciragĩria ĩga propose the Senate ĩtuĩke an upper house. Upper house. Upper house in the sense that nĩwe rĩroraga rĩu the executive, angĩkorwo gwacoka atĩ ministers mariumaga bunge rĩ, nĩ gũgĩtuĩke Senate nayo ĩkĩheo hinya ũrĩa bunge ĩrarĩ naguo wa gũkĩroraga executive, tondũ gũtingĩtuĩka we nĩwe ũreka ũndũ na nowe ũrerora. There is no way gũtingĩgĩthiĩ ũguo, because as a matter of fact cabinet ĩkũingĩra ingĩra ĩngĩingĩra bunge nĩ gũtuĩka nĩ kuonania atĩ the executive nĩ cia mix up na the legislature. So meaning that nĩgetha kweheria this gap, na ici nĩ checks iria gatiba ĩkoragwo ĩkĩrĩte nĩgetha ĩkagayũkania the judiciary, the legislature na the executive, koguo nĩgetha kũ make sure that these checks still remain, atĩ nĩgetha na kũ make sure thirikari ya run gũtarĩ gũtuĩka kwĩna mũingĩrano ũyũ ũkoragwo ta rĩu ũrĩa ũrĩ kuo thaa ici, atĩ the Senate nĩyo yagĩrĩire gũtuĩka ĩrĩ an upper house ya kũrora the executive, but ũguo tiguo rĩu BBI ĩragĩ propose. But if at all no tũkorwo twĩ sincere, ũguo nĩguo yagĩrĩire gũkorwo ĩrĩ, atĩ Senate nĩ ĩheo mahinya, tondũ thaa ici the Senate arĩa marĩ kuo nĩkĩo wenge nĩguo igua ĩkĩtwo nyumba ya wazee. Andũ arĩa marĩ kuo ti kĩgĩna matirĩ, ti hinya matirĩ, kĩrĩa mekaga ona kũrora governors ũrĩa mareka. Mahũthĩrĩro ma governors. Mahũthĩro ma governors, ma governors. Na haha nĩho ngathĩti ningĩ nĩ yatuĩkire rũgano rũngĩ haha ĩgũtwĩrĩte atĩ kũrĩ na amwe a atongoria marĩ mũingĩ-inĩ nĩ maranyita riboti mbaru, no macoka na kũrĩa makoragwo makambia kũgucia magũrũ na kũgĩa heho, maugaga aca, riboti ĩno ĩna kũndũ ĩngĩenderwo, merage andũ angĩ marie handũ hao. Hihi riboti ĩno ĩna mĩgambo igũrũ ya kũregana nayo gatagatĩ nginya kareme thirikari, no makaga platform na magetigĩra? Mũno kwanja, and especially the devolved government, tondũ ũngĩrora mũno the BBI report, apart tiga tu kũ weaken the Senate, kaũndũ kangĩ geretie gwĩka nĩ kũma blinded, tondũ korwo no tũtuĩke sincere tũgerie kũrorania na ũrĩa the revenue bill ĩrarehete thĩna Nĩma. mwaka ũcio ũrathiĩ, na no bilioni cigana ciongagĩrĩrwo, niĩ ndĩ na ũma thirikari ĩraruta kũ the 35% ĩrauga. Nĩ ma katiba ĩrĩa ĩho thaa ici ya 2010. Ũrenda kuga it is good in papers, It is but very in good in implementation papers. process nĩ And that is the biggest problem BBI ĩnaho ĩnayo, tondũ kĩrĩa gĩka implementwo no kĩrĩa marenda kĩ implementwo, macio mangĩ icio ingĩ nĩ ndogo mamĩcitire karatasi ya kufunga nyama. Icio ingĩ no ũgaciguaga ciĩna kũu thutha, citigĩtwo na thutha. Kwĩna ũtekeku bwana thitũ ũrĩa ndĩreciria, ũrĩa ndĩragĩthikĩria na ndĩrakũigua, ndiĩ kana nĩguo ũrakĩenda kuga kwĩna ũtekeku atĩ twandĩke in black and white atĩ 35% ya mbeca cia thirikari irĩgayagwo thĩinĩ wa thirikari cia kĩmatũra kuma 15%, rĩu minimum ĩkorwo nĩ 35%. Kwĩna ũtekeku twandĩke ũũ, tũkore ningĩ tũgĩthiĩ thĩinĩ wa wathani ũcio goka ici itikoneka? Cikakwĩna ũhotekeku ũguo nĩguo ũgathiĩ, tondũ katiba ĩrĩa the 2010 constitution ĩkoragwo ĩkĩrĩte 15% nĩ ta floor. As minimum. Yeah, that's the floor. Koguo ndĩkoragwo ĩrĩ igwĩte mũngĩthiĩ hau. Mũngĩthiĩ hau igũrũ. Ĩĩ. Eh. Koguo kuma hau rĩ, ũcio nĩwe nĩ kũringana na ũrĩa economy ĩhana, noguo mũngĩthiĩ mwambatĩtio kahora. Koguo kwĩrĩrwo na tikuo kũneo, twambe twĩtĩkanĩrie hau. Koguo this 35% nĩ ya mbeca iria citarĩ ho, tondũ nĩ tũramenya wega ona kwĩ iria ciũrarani na mathirĩ tũngĩtua kũrora wega, but that's not the issue. Thĩna ũrĩa ũrĩho nĩ rĩrĩ, angĩkorwo icio nini irongagĩrĩrwo kahinda kau nĩguo irarĩ na governors na senators nĩ njũĩ nĩ marona ũũ, na nĩkĩo ũraigua kwĩna mũvurutano. Tage gũthomere ngũtinia hanini gavana ngathĩti-inĩ mũkuĩrĩte gavana wa Rift Valley, no ndĩkiugĩte nũ. Arauga, "How do you explain that huge resources are still with the national government yet functions are devolved?" Post governor from Rift Valley on Thursday meeting. Exactly. Eni ta rĩu kwa mũhiano kĩndũ ta agriculture nĩ yatwarirwo kũrĩa Kĩ devolved. Kwĩ county government. Yeah, man. No ũngĩrora mbeca iria nyingĩ ikoragwo na the Ministry of Agriculture, arĩa matikagĩrio kĩgĩna kĩu from the national government. Gĩkoragwo kĩrĩ na national government. Ũngĩthiĩ mwena wĩgiĩ health, nĩ ya devolvirwo, no warora ũngĩrora mũno Budget. Budget-inĩ wa mĩrora rĩ, ĩna minister ĩkoragwo na minister of wa health. Health. Ĩkoragwo na minister of health. Rĩu haha nĩho mathĩna maya maingagĩra, na if at all ĩno nĩ katiba ĩtĩkĩrĩtie ũguo nĩguo kwagĩrĩire gũthiĩ rĩ, na national government gũtirĩ ĩtacũkia ĩtacũkĩtie up to now kũ make sure atĩ resources ici nĩ irakinyĩra the devolved governments. Nĩ kĩĩ kĩu gĩcenjetie rĩu? Nĩ ũcio ũrahonokire na nĩ pastor ũrĩkũ ũcio ũramũhoeire nĩgetha akinye atĩ gũtuĩke atĩ rĩu BBI nĩyo gũtuĩka atĩ rĩu ĩno nĩyo ndaraca ĩrĩa tũretereire gũtuĩka mbeca icio nĩ ciatwarwo devolved government ũrĩa ciagĩrĩire? Ĩ hihi twĩ bũrũri mwega na gũthondeka mawatho mega na mathaka mahana kairĩtu kega mũno kangĩendwo nĩ mũndũ wothe, no guoka nĩ harĩa ha kũrutithia mawatho maya wĩra tũhanaga ta to kwagĩa andũ morimũ? Mũno mũno mũno, na no kwĩre ko kwĩna andũ kũndũ gũkoragwo na intellectuals nĩ gũkũ Kenya. Gũthondeka mawatho, Kenyans nĩ andũ ngwĩciria ona arĩa tũtũmaga mbunge tũkoragwo tũrorete aingĩ nĩ mawakiri. They are so good gũthondeka mawatho, and no thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo mũnene, tũtikoragwo na andũ a no, I think that's the na nĩ kuma igũrũ, not even in parliament, nĩ kuma igũrũ atĩ kĩrĩa tũkoragwo nakĩo kĩingĩ ithuĩ tũroraga twĩcagũrana, tũcagũraga mũteti no tũticagũraga mũndũ ũngĩ implement kaũndũ. Koguo wĩra wao makinya harĩa nĩ gũteta, ti kũ implement. Koguo ona in this proposals iria ciĩho ici ciothe nĩ ũteti. Cia BBI nĩ ndacigua, ndĩciguĩte kuma kũrĩ athuri, atumia. Mũthĩ ndagĩa kanya nĩ ndacigua kũrĩ mbeũ njĩthĩ, na nĩ ciandĩkĩra na njĩra ĩngĩ ona niĩ itaroĩ. Ũkĩhoka nani nĩ ngũthiĩ ngĩthomaga o ũguo wakiuga na njĩra ĩno rĩkĩru makĩria. Tũingĩre kũrĩa Amerika, na tũkũingĩra Amerika na tũkũingĩra na njĩra ya gũkũ Kenya. Harĩ kaũndũ tũkwaragia twathiĩ break, na kaũndũ gaka tũkwaragia twathiĩ break nĩ tauga atĩ kũringana na riboti iria tuma nacio gũgĩkinya mathaa ma thaa tũkĩambĩrĩria tabarĩra, ciuma atĩ Donald Trump auma na kura igũthiaga mirioni 69 ũguo, nake ũyũ ũretwo Joe Biden auma na kura igũthiaga mirioni 74, athiĩte akĩonekana ta arenda kũhotana. Na akĩrĩ kĩroko nĩ augire, niĩ ona ndatuĩka president, gũtuĩka president wa mũingĩ kana wa andũ arĩa mathuraga kĩama kĩa Democratic Party, no gũtuĩka president wa mũndũ wothe, mũrĩi wothe wa bũrũri wa America, onakorwo nĩ wa kĩama kĩa Republican Party, niĩ ndĩ president wake na nĩ ngũtigĩrĩra atĩ interest cia mu America nĩ ciakorwo ikĩtana harĩ ũrĩa ũrathurio na ũrĩa ũtanathura. Nĩguo augire kĩroko. Ndũmĩrĩri ĩkuoneka ta ĩrĩ ĩrĩa ya reconciliation, nĩ arenda ũiguano wa bũrũri wa America. Hau tiho ndĩ haha he kura haya nĩ mirioni 69 na no makinye mirioni 70, na aya no mathiĩ na mbere makinye 75. No Joe Biden atuĩka president, Trump ndarĩ na wĩki tiga gũkorwo agĩtĩkĩra angĩkorwo matua nĩ ekũmaiyũkia. Kenya twĩragwo atĩ arĩa twarĩ ithurano 2017 twarĩ milioni 6, milioni 7 difference somehow, 100,000 nĩcio ciarĩ difference. Rĩu tũraigua tũrerwo atĩ BBI ĩrenda kũrehe kĩũria gĩkĩ kĩa atĩ ona arĩa milioni 6 rĩ, nĩ magũkorwo marĩ thĩinĩ wa ĩrĩa tũreta inclusive thĩinĩ wa thirikari. America nayo aya mangĩcira atĩ 69 million, 74 million? Reke njuge that is the backwardness ĩrĩa ĩkoragwo na African states most of the times, tondũ ĩno tiyo inclusivity. Inclusivity ĩrĩa mageragia kuga rĩ, ti ya Wanjikũ, nĩ ya gwethera andũ gĩtuturwa, nĩ ya harĩa igũrũ. Ndũĩ othe nĩ ma brothers, nĩ andũ arĩa mareretwo moyaine, nĩ andũ moyaine, koguo nĩ gwethanĩra wĩra. Ta Kenya ĩno kaingĩ nĩ gwethanĩra hamwe ha mũingĩ. Ũkamenya ng'ania ndarĩ wĩra, nĩ mũrata. Kũragĩra haha. Kũragĩra haha. Thiĩ na mbere gwĩkaga maũndũ maku Wĩ haha. Magaka nĩgetha ũgĩkoragwo na influence. Nĩma. Na ĩkorwo nĩ wahutahutĩtie tũindo twa mũingĩ, ndũkĩhota gũkinyĩrĩka raithi, tondũ ũtarĩ wathani-inĩ nawe gũkinyĩrĩka nĩ raithi mũno. No rĩu nĩ mendaga kũgitanĩra mũno, but ũngĩrora kũndũ ta America, ũrore this difference, na thaa ici gũtigarĩtio state inya no cirathiĩ na mbere gũtarwo. Nĩma. Hena Pennsylvania, harĩ na kũndũ gũgwĩtwo Georgia, na kwĩna Nevada. Nevada na Na Arizona. Na New Carolina. Na New Carolina. North Carolina. Na the North Carolina. Sorry. Ũkĩrora the difference finally after the whole of this election, ũrĩkora that the kamargin karĩa gagũtigara between the Democrats na Republicans gagũkorwo karĩ kanini mũno, maybe So probably marginal. less than 2%. 2%. Kũringana na ũrĩa matindĩkanĩte. Nĩma. Less than 2%. No after this election you realize atĩ Trump nĩ kũinũka akũinũka, akorwo nĩ gũkũhotwo, akorwo nĩ Biden ũkũhotwo, nĩ kũinũka akũinũka. But that does not mean that the Republicans kana Democrats matikorwo marĩ represented thirikari-inĩ ĩrĩa ĩgũthondekwo. To ũguo ũiguire Biden ĩguo akorwo nĩguo ũkũhota, and that is ũguo nĩguo kwagĩrĩirwo gũkorwo kũhana. Watuĩka nĩ wacagũrwo na we nĩwe watuĩka nĩ wacagũrwo nĩ ũguo nĩguo democracy yugaga. Ona ĩkorwo nĩ difference ya one vote. Onakorwo nĩ ya one vote, democracy allows na yugaga wega atĩ majority we have the say na minority makarehwo on board. No ũguo nĩguo kwagĩrĩire kũhana. This was a competition, na hĩndĩ ciothe andũ magĩcindana no nginya ũgakorwo na ũrĩa ũhotire na ũrĩa ũhotirwo. Thĩna ũrĩa mũnene tũrĩ naguo nĩ rĩrĩ, Nĩ gwĩtĩkĩra. Nĩ gwĩtĩkĩra. Gwitũ reke njuge kwĩna andũ mena ũnyihu wa gwĩtĩkĩra atĩ we nĩ wahotwo, na no kuga kwĩna hĩndĩ ĩngĩ ingĩtuĩka nĩ ndacindana, no nĩ njũĩ ũcio hena mũndũ ũngĩ ũngĩcoka argue that that's not the, atĩ ũcio tiguo thĩna ũrĩa mũnene twĩ naguo. Thĩna mũnene nĩ kana institution citũ rĩ, no cihote gũtũhe gĩthurano kĩngĩtuĩka atĩ no tuge nĩ ma we wahotwo na ũma, na we ndũnahona, na we wĩtĩkĩra wahoteka ũguo na ũinũke wega na thayũ. Ona kĩrĩa kĩramakia ithurano ici cia America nĩ atĩ America gũtirĩ ĩrĩa tũngiuga atĩ nĩ IBC commission ya ithurano atĩ ya bũrũri mũgima. Nĩ states, all states ikoragwo na andũ a ithurano ao. Ũraigua state na nĩ yarehe ithurano ciao maumĩrĩra mahana to state na nĩ yarehe na mara control andũ milioni makĩria ma 150 voters, tukĩringithania na bũrũri wa Kenya milioni ta 20 somehow arĩa registered voters rĩ. Ndona ta twĩna lesson ya gũthoma tũhana ta a Kenya. Twĩna lesson nene mũno ya twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩthoma nĩ gĩthurano gĩkĩ kĩa US. Number one, twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora how they have done this whole thing amid, tũtikariganĩrwo atĩ tũrĩ no tũragiana na COVID. Na COVID. No tũratangana na COVID-19 na gĩthurano gĩkĩ, funny enough, ona matirathiaga ũhoro wa biometric, mũndũ aravotagĩra gwake mũciĩ ũgatũma. Kũrĩ andũ mavotire nginya mbere. Ona mavotĩte tene. Tene. Ũgacoka ũgatũma. Ũgatũma na posta. Gwendorore logic ya how democracy yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩruta wĩra, na gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthumbũka atĩ we wa we nĩ wavotire na posta, kana we ũrathire voting harĩa ballot-inĩ ũra vote. The thing is, ĩrĩa twĩnayo haha gũkũ Kenya, we have a problem ya gũtuĩka atĩ andũ arĩa aingĩ twĩ nao gũtirĩ mũndũ ũngĩhota, matihotaga gwĩtĩkĩra mũno mũno ateti atĩ nĩ wahoteka gĩthurano. Matihotaga gwĩtĩkĩra atĩ gĩthurano gĩkoragwo gĩgũcindana. Nĩwona? Andũ matihotaga gũ concede ĩrĩa ĩtagwo gwĩtĩkĩra, ũkauga yes. Yes, na hau nĩho mbeũ njĩthĩ Na hena mũthenya ũngĩ. Na hau nĩho rĩu mbeũ njĩthĩ ĩingagĩrĩra, hau nĩho mokaga kũhũthĩrĩrwo, na nĩkĩo wonaga rĩu tene tene. Rĩu thaa ici nĩ ũkwambia kwĩyonera, tondũ ũrambĩtie kuona ũrugarĩ ũthiĩte ũhaimbĩte. Rĩu ndarama cia mbara nĩ irambĩtie kũhũrwo o kahora o kahora. Tikĩrwo 2022 to ĩroka. Thutha wa thikũ cigana tũtiugaga no mwaka ũmwe mũtigaru. Rĩu kuma hau wona mambia kũhũra ndarama, makĩambagia rĩu gũcogera ngũĩ gatagatĩ ka andũ ethĩ, tondũ nĩmamenya no mena hinya ũcio wa kumĩra barabara na gũthiĩ gwĩka maũndũ marĩa mangĩ na maya na marĩa mangĩ. So ngwĩciria the thing twagĩrĩirwo gũkorwo, Kenya is a democracy, na twagĩrĩirwo at least kũgeria gũtuĩka andũ very civilized. It's one of the growing economy in East Africa, koguo twagĩrĩirwo gũkorwo at least tũrĩ a good show off to the other countries. Nĩtuonire ũrĩa Tanzania maũndũ marathire, tuonire ona ũrĩa marathire, akorwo nĩ Uganda no tuona ũrĩa nakuo ũrĩa kũrathiĩ na mbere. At least no tũkorwo tũrĩ kĩndũ gĩa gwĩtĩra ĩkorwo no tũhote gũ set an example to these other East African countries. Atongoria erĩ bara, ũyũ ũretwo Joe Biden na Donald Trump, ũtiganu wa mĩaka nĩ mĩaka 3, 74 77, na nĩ maroneka Joe Biden nĩ mũndũ ũgeretie gĩtĩ gĩa president kũgerera tigiti wa kĩama mũno makĩria wa Democratic Party rĩrĩa rita rĩa gatatũ, na nĩ akoretwo na ũmĩrĩru ũcio na agakinya handũ nginya akahotwo na agetĩkĩra. Tukĩrora idea rĩyo nyamũ ya gũconcede, gwĩtĩkĩra nĩ wahotwo rĩ, hihi nĩ ũndũ ũguo bũrũri-inĩ wa Kenya ũkoragwo ũthiĩte ũcenjetio ũcenjetio, tiga rita rĩmwe tu nĩ president ũrĩa rĩu thaa ici current 202 Uhuru Kenyatta agĩconcede kũhotwo? Nĩ ta ũguo ndauga, twĩna upungufu wa andũ wa gwĩtĩkĩra atĩ gĩthurano gĩkoragwo gĩgũcindana. Ona ndimenyaga mũndũ aingagĩra kuo na nĩ ũramenya wega gũtirĩ na itĩ cia kũ accommodate mũndũ wothe, koguo nĩ ũingĩre hau wĩtĩkĩrĩte. Niĩ no ndĩmerire mathome ibuku rĩrĩ rĩakwa nĩgetha mamenye mũndũ kũ manage expectations ciake. Wona na andũ aingĩ twĩ nao gĩthurano-inĩ, niĩ my party leader ahotwo 2017 ndiarĩ automatic tondũ rĩngĩ nĩ mangĩakĩhotire, but nĩ arũgamire na akiuga ithuĩ nĩ twĩtĩkĩra kũhotwo, atĩ gĩthurano nĩ gĩathiĩ ũrĩa gĩathiĩ na nĩ twĩtĩkĩra kũhotwo. No thĩna twĩ naguo mũnene na ateti arĩa twĩ nao thaa ici, mendaga gũkinya handũ makahana atĩ marenda gũtuonithia nĩma nĩma na mambagĩrĩria o gatene. Rĩu mamba to ũguo rĩu ũkĩambia gũtuĩka gĩthurano nĩ gĩkaiywo, gĩthurano nĩ gĩkaiywo, rĩu mũkambia gũtuĩka andũ prepared mentally na psychologically atĩ mwĩna mũkorwo mwĩna surety atĩ ũyũ nĩwe ũgatuĩka nĩ akahota. Na nĩ ma nĩ wega mũno gũthiĩ gĩthurano-inĩ ũkĩmenyaga nĩ ũkahota, gũtirĩ ũthiaga ahotwo, no nĩ wega hĩndĩ ĩngĩ gwĩtĩkagĩra atĩ gũtithiaga ũrĩa gũthiaga hĩndĩ ciothe. Kĩndũ kĩngĩ ona Kenya magĩrĩire gũkorwo makĩrora, Biden arĩ vice president wa Obama, na mĩaka ĩyo yothe tũrauga arĩ nayo 74, 77, arĩ Obama arĩ mũnini mũno kũmũkĩra. Mũno makĩria. Mũnini mũno kũmũkĩra, no matwarana wega for all that time tondũ Biden nĩ akoretwo ũteti-inĩ for almost that, more than 30 years, kuma rĩrĩa arĩ representative kũrĩa Delaware. Koguo matwarana wega all that season na makĩheanaga gĩtĩo, na even after mũndũ ta Obama, hĩndĩ ĩrĩa Obama atuĩkaga nĩ arĩkia term yake ya kerĩ, ũrĩa Biden rĩngĩ angĩanga expect atĩ Obama nĩ akũhũthĩra influence ya Obama atuĩke nĩwe waheo ticket ya Democratic Party. Ndĩramanana na Hillary Clinton. Batiathire. Eh, Batiathire. nĩma. Na nĩwonire nake nĩacokire na thutha agĩtĩkĩra atĩ Agĩtĩkĩra. nĩ Hillary Clinton Nĩma, waheo. nĩma. Ũguo rĩu nĩguo twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora. Meno no tũkorwo na a crop of leaders makugaga nĩ maĩ ihinda rĩrĩ rĩtirakĩrĩ rĩakwa ĩ, reke njeterere hĩndĩ Na hĩndĩ ĩngĩ. Hĩndĩ ĩngĩ rĩngĩ tũgagĩcemania irebe-inĩ. Nĩma tukĩrĩkĩrĩria, mbere ya tũrorete ibuku rĩrĩ rĩaku, The Path to Greatness na A Guide or to Awaken the Greatness Within. Mbeũ njĩthĩ rĩ, wao atĩa rĩu kuma woka nĩ maũndũ megiĩ ũtongoria? Ũngĩenda kũmarĩria ũngĩmera atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ atongoria a rũciũ ũtũtũraga twĩragwo mĩaka yothe, kana nĩ ũmũthĩ na nĩ ithaa rĩrĩ? Niĩ wa mbere reke ndĩmere mbeũ njĩthĩ, mũndũ wothe nĩ athome BBI, nĩ ethomere, tũtigatuĩke tũgũtuĩka atĩ tũrĩragwo aciari aitũ makĩrwo nĩ magũthomerwo, atĩ na ithuĩ tuugage nĩ tũgũthomerwo. O mũndũ nĩ ethomere. Nĩ ethomere. Na ũgĩthoma ũmenyage nĩkĩ ũrathoma hau thĩinĩ, ũgeragie kũrora na ritho rĩaku we mwenyewe, wĩroragĩre Gatagatĩ wa haha nĩho njĩraga mũndũ at least tũgerie gũtuĩka mĩino nawe. Wĩyũragie nĩkĩ niĩ ndĩ niĩ mwenyewe, ĩ niĩ gĩthũto haha nĩkĩ ndĩraruta, tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe. Koguo mũndũ agĩthoma BBI nĩ athome akĩeroreria harĩ we, nĩ atige rĩu kũrora youth ĩrĩa yothe. Niĩ ndĩ niĩ mwenyewe rĩ, ndĩrangĩni kĩ kuma kũrĩ ĩno? Ndũgatuĩke support kĩndũ blind tũtaramenya nĩkĩ kĩu ũra support Tondũ nĩ werũ. na kana gĩgateithia o. Hati rĩu macio nĩmo maũndũ marĩa matũtũrĩtie na thutha. Koguo wa mbere mũndũ nĩ ethomere BBI, mũndũ wothe mbeũ njĩthĩ nĩ ahutie BBI, athiĩ amegerere, athome page by page. Nĩ ndaihu no mũndũ nĩ agerie gũthiĩ o kahora. Ũgerie kũ make sure atĩ watu Ũgathoma na ũkarikĩria. Na ũrikĩrie biũ referendum nĩ kĩrĩa kũrĩa kũrĩa yatuĩkire. Nĩgetha waigua handũ ha gwĩtwo ũkamenya handũ hau ndĩrathomete na hararĩ na ũũ na ũũ. Ĩni, ĩni, na ũgerie kũrora na ũrore mũno harĩa hangĩkũhutia we mwenyewe. Na mĩcemanio ĩno ĩrakĩrwo nĩ ĩrakĩhetũkirio ya town hall, tondũ ndĩramenya ũrongorerio wa mũico nĩ atĩ BBI no rĩgĩkagwo town hall, andũ gũkĩmenyithio ũrĩa maũndũ marathiĩ rĩ. Mbeũ njĩthĩ nĩ mekwenda mathiage mĩcemanio na makoria ciũria rĩu, kũria hau wandarĩria na nĩ ha ũtarĩrie na ũtĩtĩrithie? Mũno mũno mũno, na hena kĩũria kĩngĩ ũkũnjũrĩtie ũtanareka ngorwo na kũrĩkĩria, nĩ kana ũtongoria wa mbeũ njĩthĩ wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ wa Rĩkia rĩu, tũnyitithanie ũguo rĩu tũthiĩte tũmĩrĩte. Kana wagĩrĩirwo gũkorwo ũrĩ wa rĩu hivi ama hivi sasa kana wa kwĩrĩrwo. Kana wa rũciũ, twĩragwo wa rũciũ. Ũcio nĩ wa kwĩrĩrwo. Ũcio wa rũciũ nĩ wa kwĩrĩrwo. Niĩ no njugire ũtongoria wa mbeũ njĩthĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũrĩ wa rĩu. Nyambirie na gũkũhe statistics cia mbeũ njĩthĩ, ndakwĩra mara constitute 75%. Ĩyo nĩ UN yugĩte, niĩ ti niĩ. 75% ya, na ona president hĩndĩ ĩrĩa erĩgĩte rũraya nĩaraugire ũguo, atekorwo nĩ kũndũ ta Africa, mũno mũno ta gũkũ gwitũ Kenya, mbeũ njĩthĩ ĩyo nĩyo resource ĩrĩa Kenya ĩnayo nene mũno. Na nĩkĩĩ kĩragĩtuĩka atĩ twakinya harĩa representation tũtingĩhota mbeũ njĩthĩ ndĩngĩhota kũnyitana ĩkaugaga reke na ithuĩ reke maũndũ ma mbeũ njĩthĩ makaroragwo nĩ ng'ania na ng'ania? Nĩkĩĩ tũrekagĩrĩria andũ aya akũrũ magatuĩka nĩo marathiĩ gũtua? Ti ũru gũkorwo na andũ akũrũ, toguo ũkwĩte hau kabere, Kenya ĩoperĩtaga ĩrĩ a meritocracy, gũtuĩka atĩ mũndũ wothe wĩna capacity ya kũdeliver nĩ agĩrĩire kũheo chance ya kũdeliver. Koguo ũhoro wa ũkũrũ na wĩthĩ ũcio ti ũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo equation-inĩ kũrorwo. No njuge, no nyende kuga kũringana na ũrĩa kũhana thaa ici, mbeũ njĩthĩ no nginya magĩrĩire gũkorwo, if at all BBI nĩ ĩrĩkinya handũ tuge nĩ ĩramacughulikia, nĩ matwarwo metha-inĩ, nĩ matwarwo harĩa keki ĩragaĩrwo o mũndũ, gũtuĩkage atĩ andũ akũrũ makĩgaĩrwo, tuonaga andũ akũrũ nĩ maroragwo mũno nĩ thirikari ĩno ya Jubilee. Gũgĩtuĩka atĩ andũ the disabled makĩrorwo, atumia makĩrorwo, mbeũ njĩthĩ nayo nĩ ĩrarorwo, nĩ matige gũtuĩka atĩ no kũhũthĩrwo marĩhũthagĩrwo gwakinya nĩ gĩthurano, atĩ nĩo marĩkinya gũikia mahiga, nĩo marĩakagĩria taĩri barabara, rĩu ũgoka ũkaheo 500, ũgeterera mĩaka ĩngĩ 5 ũgĩthiũrũrũkaga ũguo ũtarĩ wĩra. I think it's a high time rĩu mbeũ njĩthĩ mahingũre maitho nao mamenye from now henceforth magĩrĩirwo gũkorwo harĩa gĩterenge-inĩ mũno mũno. Kĩrĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩ champion BBI-inĩ ĩno nĩ gũtuĩkaga atĩ matwarwo keki-inĩ, ti kũheagwo, ti kwĩragwo HELB nĩ Tuikarage nja na hau ũkagaĩrwo ũgaikio. Ti kwĩragwo atĩ HELB grace period nĩ mũra extend, atĩ rĩu acio nĩ ũra extend irwo wĩkagĩte ta mĩaka ĩno ĩna wakũrĩhaga HELB, ũrĩrĩaga kũ HELB? Nĩ gũkĩrĩha kũrĩa ũrĩrĩaga. Rĩu rĩ, tũkĩrĩkia rĩ, nĩ ndĩrona nĩ warĩirie gwata gũkorwo ũkĩrĩria mbeũ njĩthĩ harĩ maũndũ megiĩ ũtongoria, leadership, gũkorwo me gatagatĩ wayo, nĩgetha matua magĩtuo ti gũtuĩrwo maratuo, no nĩ gũtuo nao maratuo, makamenya ndatua ũũ tondũ rũciũ kana ũmũthĩ thaa ici ingĩ gũkorwo ndĩ haha ũguo, ũndũ nĩ ũkũndeithia na njĩra ĩyo. Ĩyo nĩ ũramarĩria kũgerera wandĩki wa mabuku, The Path to Greatness, A Guide to Awaken the Greatness Within. Gĩthuto Mũtahi, ũrageria kwĩra andũ atĩa na njĩra nguhĩ, mbeũ njĩthĩ, tũkĩrĩkĩrĩria kwĩra buku ĩno? Reke njuge ibuku rĩu ona gũtuĩka rĩtiarĩtie ũhoro wa ũteti, rĩu rĩtiarĩtie ũhoro wa Nĩguo ndona nĩ ta inspiration. Yes, harĩ maũndũ maingĩ njĩkaga, nĩkorwo ndĩ mwandĩki wa mabuku na maũndũ maya mangĩ mũcici na biacara, ngorwo ndĩ mwandĩki wa mabuku na rĩrĩ ndambĩtie kũrĩandĩka 2017, no ndĩrapublishirwo mwaka ũyũ. Ona itinyirĩte rĩngĩ mĩeri 2 kuma rĩpublishwo. Rĩrĩ rĩageragia ũhoro wa personal control, na mũno mũno njarĩirie mũno mũno mbeũ njĩthĩ niĩ ngĩmera atĩ heanĩte narrative ĩrĩa ĩrĩ hau thĩinĩ, ndĩmĩringithanĩtie na kaũndũ karĩa gathiaga na mbere kũrĩa casino. Mũndũ ũthakaga casino kana wanathaka casino nĩ ũrĩa gũthiaga hau ũkagĩra casino ĩgakũringa, ũkaingĩra kuo rĩngĩ, ũkaringwo, ũkaringwo, ndũrĩ hĩndĩ ũkaringa casino. Ngambũra mũndũ ũkambũraga, ona tiga mũndũ ũthiaga Ndũngĩharia macini icio. Ona tiga mũndũ ũthakaga casino, ona mũndũ ũkambũraga mathakaga Sport Pesa na kadhalika, nĩ moĩ wega. Ndũngĩharia icio. Ngambũra ndarĩagwo tha system. Hatirĩ hĩndĩ gũthiaga rĩu. Koguo ibuku rĩrĩa rĩrevolvaga around kũria mũndũ iwe ũngĩtuĩka casino, nĩyo njĩtaga hau thĩinĩ the house. What if you become the house? Casino rĩu nĩyo the house, tondũ hĩndĩ ciothe ũkũingĩra casino ũrealizaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũracinda, casino no yacinda, hĩndĩ ĩrĩa Ũracindaga. ũra nĩ yacinda makĩria. Rĩu what if maica maku no makorwo Ũguo mwena wayo nĩ win win. Mwena wayo ũkoragwo ũrĩ win win. Mm. Na hau thutha nĩkĩo wonete nyandĩkĩte, "This book is all about creating a win-win scenario for your life." Nĩ ma. Yeah. Ibuku rĩrĩ ũngĩenda kũrĩona ũngĩrĩona kũ? Ũngĩrĩona either no ũhũrĩre na thimũ kana no ũrĩgie no nĩ email, no ũndũmĩre through an email. And also Thimũ yaku nĩ? 0721 628 907. 07 0721 628 907. Website kana email? Ĩyo nĩ email. Website no ũthiĩ kũrĩa gwa T-Step Kenya. T-Step email ya Kenya bina email no ũndũmĩre harĩ gmutahi@tstep.co.ke, gmutahi@tstep.co.ke, kana no ũndũmĩre martinmutahi@005@gmail.com na Tũrathutha ndona ndahutha. Martin Martin Mutahi, Martin Mutahi 005@gmail.com. Com. Ĩyo ĩngĩ nĩ gmutahi@tstep.co.ke. Nĩ ma. Muoroto waku harĩ mbuku ĩno wauga nĩ mbeũ njĩthĩ. Muoroto ti mbeũ njĩthĩ. Mbuku ĩyo yandĩkĩirwo mũndũ wothe na hũthĩrĩte Gĩthũngũ, the easiest Gĩthũngũ. Nĩkĩo hũthĩrĩte hau mũndũ wothe. Biũ. So far feedback ĩrĩa ndĩnayo, ndigwĩci ona mama mboga, tondũ ibuku rĩrĩa kũringana na review ya ibuku nĩ njandĩkĩire everybody. Nĩ ibuku rĩngĩthomwo nĩ anybody as long as you want to get to your path to greatness. Everybody. Rĩtirĩ rĩrĩa rĩragwo atĩ hena rĩngĩ rĩrarĩka rĩu rĩa rĩu rĩragwo rĩna group fulani rĩna target, but for this rĩrĩ nĩ rĩa mũndũ wothe. Ndiagĩkena ndũkĩ kiugo kĩa mũico tu ũkĩrĩkĩria na ndagĩka ĩmwe na ndũgakĩrie ndagĩka. Ah. Ũrore kamera. Mũtwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, wa mbere nĩ gũcokia ngatho nĩ gũtwĩrorera. Na njoke njuge mũno mũno ngwenda kũgweta kũrĩkĩrĩria na ũhoro wa BBI. Niĩ njarĩrie mbeũ njĩthĩ, ndĩmwĩre atĩ mũtigetĩkĩre gũtuĩka atĩ rita rĩrĩ nĩ gũthomerwo tũgũthomerwo. Gatiba nĩ andũ nĩ maugire nĩ mathomerwo na tũkĩmĩhĩtũkia kana ĩgĩkĩhĩtũka, no ngwenda ndĩmwĩre angĩkorwo wĩna ũma na seriously nĩ wĩ mũndũ wĩ patriotic kana mũndũ mwendi bũrũri wake, ingĩra document-inĩ ĩyo ya BBI, thiĩ ũthome page by page. Twĩna kĩhinda kĩnene mũno nginya rĩrĩa referendum ĩratuĩkire nĩ tũkagĩa na referendum. Koguo ingĩra BBI, thome, wĩthomere page by page ume nĩgetha ũkĩ make up decision yaku kana we nĩ kũmĩ support kana ndũkũmĩ support. Ndũgabuate ũrĩa andũ arĩa angĩ marauga, mĩ support kũringana na we nĩkĩ kĩu ũragĩra kuma kwĩ BBI, na ũtige kũmĩroreria atĩ nĩma maragain kana nĩ the youth maragain. We individual rĩ, nĩ ũrona ta kwĩna ũndũ ũkũ-benefit nĩyo. Tũtige maũndũ maya mangĩ ma kũ-generalizaga. We wĩ mwenyewe, wĩ mũyuthi rĩ, wonanie atĩ ĩngĩgũteithia ũguo. Koguo niĩ no ndĩmũhoire ũingĩre BBI, ũthiĩ ũthome BBI na ũmĩthome na kinyi, wĩtĩkĩre gũthoma ĩkũingĩre wega nĩgetha gũgĩkinya nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrerwo mũndũ acagũre kĩrĩa akwenda, nĩ ũkũmenya raini ĩrĩa ũgũthiĩ nayo. Gwacoka gwakinya nĩ ũhoro wa the path to greatness, twĩtĩkĩre tu gũkorwo na a control over our lives. Ũguo nĩguo ibuku rĩu rĩrakwĩra, nĩgetha toguo ndakiuga ũoperate ta casino. Every time it's a win-win time in your life. Thank you mũno. Nĩ ngatho. Ndiĩ ndingĩcokia ngatho ihana atĩa Gĩthuto wa Mũtahi nĩ gwĩtĩkĩra gũka na gũtũtarĩria na hau hegie kwanja ngathĩ cia kĩũtongoria na harĩ mbeũ njĩthĩ. Ngwĩciria hau nĩ waikia harĩa mũgwe wagĩrĩire, na ibuku rĩrĩ narĩo no rĩragĩtũtwara ikinya rĩu rĩa ũtongoria na maũndũ megiĩ kũgĩa na courage ya mũndũ ũrĩa arenda na gũkwĩra rũciũ rwaku rĩ nĩ rwega. Ndinakĩmenya wete thimu ya mburaki nĩkĩ harĩ cover ya mbuku, kana nĩ kuonania barabara to hũthũ? Ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩihũrĩte nduma. The path to greatness ĩkoragwo ĩihũrĩte na mahiga. Ũguo ndona ũrĩa ĩihũrĩte mahiga. Nĩ ma. Nĩ nduma na mahiga. Ũgĩgakinyĩra harĩa mbere kagotheri karĩa kanini, Nĩgetha karĩa ũkone harĩa karĩa mbere. ũrona harĩa mbere hau cover-inĩ rĩ, ũkorwo ũgereire Ũguo mĩikũrũko na mĩambato. the path to greatness kana gacĩra gaka ga gũkorwo ũkĩgacĩra maũndũ ma mũtũrĩre-inĩ waku ti gacĩra kahũthũ. Ti gacĩra kahũthũ. Gatikwenda ngoro cirathukathuka na igũrũ. Aca, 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 gaka karenda mũndũ wa kwĩyũmia. Nĩ ngatho, mathaa makwa nĩ mathira, nĩ ndacokia ngatho, no nĩ gwethera mũthenya ũngĩ ũrĩgĩũka tũgĩciracire tũigue rĩu ningĩ marĩa megũkĩyumĩria, tuone kana mbeũ njĩthĩ nĩ mekwarahũka thutha wa mĩario yaku kũrĩa gwa Gĩkũyũ TV. Tabarĩra yuma ithagumia rĩa mohoro tuma na Gĩthuto Mũtahi. Ũyũ nĩ organizing secretary wa the Great National Hood Party, TGN, na tũkoragĩria maũndũ megiĩ ũrĩa kiumia gĩkoretwo kĩhana, nĩ atũrĩa maũndũ megiĩ BBI, maũndũ megiĩ kũrĩa Amerika na ũrĩa mbeũ njĩthĩ tũgĩkorwo tũgĩka tũhana nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ũteti, tũtige gũikaraga nja tũgayagĩrwo. Tũingĩre gatagatĩ nĩgetha twagaya tũkamenya thutha wa kũgaya ndagĩka ĩno rĩ, ndagĩka ĩrĩa ĩngĩ rĩ, tũkũrĩra. No ti kwĩragwo nĩ twagaĩrwo, twĩragwo twagaĩrwo nginya ha na tũkaneo ũtongoria mũthenya ũcio. Auga mũtongoria mũyũthĩ ti rũciũ na ti oke, nĩ thaa ici, na angĩkorwo ti thaa ici nĩ ndagĩka ĩno tũikarĩire haha. Nĩma ngũcokerie ngatho nĩ gũkorwo wĩna ithuĩ thabarĩ ya ithagumia rĩa mohoro nginyagia hau twĩkĩre gaturumo ndĩro mathaa makwa nĩ mathira kuma haha. Rĩu nĩ hakwa haha weekend edition countdown na karĩ o ũndũ ũmwe na Steve nĩ megũkorwo makĩingĩrĩra tũige tũgoti rĩu tũine rĩu tũingĩre weekend style mothe rĩu nĩ twarĩkia kũmaigĩrĩra metha-inĩ nginyagia kiumia gĩũkĩte rĩakwa nĩ Kamau wa Nyagũthiĩ. Ũrotindia wega na ũrorĩma.